Ino ni ndeto itugiritio ni aikari aria twaraneirie nao. Kila saa ni siasa. Walete saini tu saini, arafu turundisha mama mbio sababu tunampenda, sababu ni mfanyikazi. Mimi naomba tu hii power ambayo wananchi wametupea tuwaregeshe, wasague viongozi ambao watafanyia kazi. Na kutoka leo mimi nikiwa Kiambi nimesign ku dissolve county government ya Meru, nikiwa nimechaguliwa na kura. Kwa hivyo watu wale wanataka kuomba kiti waziandae tuende kwa uwanja. Kuringana nao, ino noyo njira iria tigarite ya kunina ndugamano cia utongoria irigomeire kaunti ya Meru, makiuga mahota kuhitukwo ni tabarira nyingi cia uthii wa nambere riria rugamireria wodi marathie nambere gukanira na gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza. Kwa hivyo turudi kwa debe tena na tuchague viongozi wengine, hata MCA wenye wanapiga kelele ambao wafanyi kazi tuwareplace na wengine na maisha iendelee vizuri Meru, kwa sababu hatuwezi kuwa ni siasa kaunti zingine zinaendelea, Meru hatuendelei. Sasa mimi naona turudi, hiyo ndio option ile mzuri kabisa, na naona wengi tunakubaliana na hiyo. Nimongerire kuga kugikinyanira kaunti one kufujwo meokoro magicenjia atongoria othe ara matararuta wira, makiuga riu ni anogu ni njukaniro cia giuteti iria ikoretwo kaunti-ini iyo. Under section 192(1)(b) ya constitution ya Kenya, section 123(2) of the County Government Act 2012, hii ndio tumetumia ndio tuweze kujaza hizi forms ili akuriko OMCS na kuriko governor na deputy governor. Maya mokite thikuni ni tuthu arugamireria wodi ya bunge ya kaunti ya Meru gutemania riendekithia ria kuhagura maminista othe a thirikari ya gavana Kawira Mwangaza udirotanyitwo kuhotomia uhoti wa gavana Kawira gutungatira muingi wa kaunti hiyo. Kaunti ya Meru ikoretwo gumeirwo ni ngucanio cia utongoria kwa ihinda ria makiria ma mwaka umwe, kuria bunge ya kaunti hiyo ihagurite gavana Kawira maita meri no akahonokio ni bunge ya Senate. Sirundi nyuma, na mimi naomba hii kitu iende mpaka mbele, mpaka president ya dissolve county government of Meru. Mimi nitakuwa nimefurahi sana, na hata mama mwenyewe gavana wetu Bishop Kawira Mwangaza, usirundi nyuma. Unajua mimi nimekusupport impeachment ya kwanza na hii ya pili, tafadhali na kuomba kwa heshima kubwa, wacha turundi kwa wananchi wachague viongozi ambao watafanyia. Adoine ha Kameme TV, Jitagwo Njoroge wa Kimani. Riboti-inĩ yake hani ati afitha wa borithi ni oragirwo na mishinga iri kuywo kiroko kia umuthi hindi iria ekumagaritie kigeranio gia KCSE mwena wa Alego Usonga kaunti-ini ya Siaya. Kuringana na aria meyoneire giko giki afitha uyu auma hamwe na murunawe na murutani umwe wa kunyabara igeranio ici hindi iria mahithukirwo ni andu matoikaine aria mauma na matharaita mathaini ma thaa 2 itigetie ndagika 5 kuria matharikirwo no mwe akua nake ucio ungi atigwo na nguraro njuru. Borithi ni mambikite mihango ya gwethana na ekina yaya. Kiroko kia umuthi thaa 1 na ndagika 55 niguo maabitha iria borithi matharikirwo ni ekinaĩ na gutunywo mishinga iri hindi iria mekumagaritie kigeranio gia KCSE mwena wa Alego Usonga kaunti-ini ya Siaya. Kuringana na aria meyoneire giko giki gikihanika, maabitha ya borithi mauma hamwe na murutani wa kunyabara igeranio na thaa 2 itigetie ndagika 5 rucini mauma bathi niguo matware kigeranio thukuru-ini wa Mahero Secondary, na hindi iyo niguo mahithukirwo ni ekina iria mauma na matharaita. Sasa kufika kwa barabara nilisituka sana, tumeua ofisa, nimeshangaa sana, kumbe hatuna security ya kutosha hapa. Hujui hao watu wametoka area gani, kina nani amefanya hiyo kitendo. Umwe wa afitha aya ni akuire hau thutha wa gutemangwo guku ucio gigitigwo na nguraro njuru na ekina ya methara na mishinga yeri, no murutani ahonokire gikuo ciarera thutha wa gwitharira mucini umwe uria uma hakuhi na kigeranio. Maafitha ugiteri matongoretio ni County Commissioner Julius Otieno hamwe na kamanda wa borithi kaunti-ini ino Kreti Kimayo ni mekinyirie haria tharikira ino ihanikiire na matora afitha uyu gurario thibitari-ini munene wa Siaya. Kitu ambalo imetushangaza sana
lakini tunaamini ya kwamba kama serikali tuko na uwezo ya kukabiliana na hali hiyo na kupatana na hao. Otieno ugite miango ya uthuthuria no irathie na mbere niguo guikia ngono ria matabaniria giko giki guku akiuria muingi kuheana ndumiri othe ngiteithiria hari uthuthuria. Baada ya kutenda maovu tena wakatembea wakipita katikati yenu wakitoroka, kumaanisha kwamba ni watu tunaweza shirikiana tuwatambue na tuwajue, lakini singependa wananchi mwage mtama penye kuku wengi. Najua wengi wenu sasa mnauoga, kwa hivyo kama una habari unapeana kwa siri. Ona kuri oguo kigeranio kia geography no githire na mbere wega guku munini wa county commissioner Robert Ngetich akiranira ati ugiteri ni ugacirithitio mwena uyu. Kitu ya kwanza tumeongea na wao na tumewapatia assurance security itawekwa mpaka wamalize mtihani yao. So pia wananchi tunawaomba tushirikiane. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Inina wa Kierie. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ni arugũrĩtie kamĩtĩ ya kũrora werũ watho wa kĩgĩna wa kaunti ya Nairobi ũrĩa wongereire magoti ma wendia wa njohi na gĩcunjĩ kĩa 30% na ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ Wanjikũ aratarĩria. Sakaja akinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa mũcemanio na kĩama kĩa ene irabu gũkũ Nairobi arĩa makoretwo magĩteta nĩ kuongerereka kwa magoti maya. Iyo ni riboti iria tuhinyĩirio ni mwandĩki witũ Gĩtaũ Wanjikũ ĩgiĩ mateta kuma kũrĩ ene irabu na kũrĩa gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja agĩkinyĩrĩirie atĩ kana akinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa mũcemanio wa kĩama kĩa ene irabu kũrĩa augĩte ni arugũrĩtie kamĩtĩ ya kũrora werũ watho wa kĩgĩna wa kaunti ya Nairobi kũrĩa magoti ma wendia wa njohi mongereirwo na gĩcunjĩ kĩa 30%. Iyo nĩ riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria ica-inĩ ikuhĩ. Mũtũhei mwerekera Poli no ũkorwo ũgĩtũerekeria kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ kumana na riboti ĩyo. Aya tuthie mwena ũngĩ, aikari a Kieni nĩ matetete kũrũmĩrĩra tharĩkĩra iria makoretwo magĩtũngio mahinda kwa mahinda nĩ nyamũ cia gĩthaka mĩciĩ-inĩ yao na kũmatiga na hathara nene ona ningĩ kũmaigana hau. Itũra-inĩ rĩa Mwĩyogo aikari matigĩtwo matarĩ na wĩki thutha wa mĩrũthi kũhithũkĩra mĩciĩ yao na gũkinyanĩria na rĩu makĩria ma ng'ombe 7 nĩ irĩkĩtie kũrĩo nĩ mĩrũthi ĩno. Na kwa mwena wa Karande mateta no tamaya ĩndĩ o kĩrĩa kĩramagithia toro nĩ njogu iria ikoretwo ikĩingĩra mĩgũnda-inĩ yao na gũthũkangia irio ciao. Mwandĩki witũ Wahu wa Ngũgĩ niwe wĩna riboti ĩno makĩria. Hathara ĩrĩa icũngĩrĩirio nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Ũmũthĩ namba ya kaunti iria ihutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ ikĩrũgamĩra kaunti 33 na gũtiga andũ 80,518 matarĩ na ũikaro. Namba ya andũ arĩa makuĩte gũkinyanĩria na rĩu ĩrũgamĩire andũ 61 na andũ 100. Twagĩcũnga mũhera nĩ gũtukana kwa riboti ĩyo ĩgiĩ njogu gũthũkangia mĩgũnda ya andũ ũmwe na mĩrũthi ĩrĩa ĩragĩtharĩkĩra andũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhinyĩria riboti ĩyo ĩrĩa tũharĩirio nĩ Wahu wa Ngũgĩ. No rĩu tũcokere riboti ĩgiĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kũrugũria kamĩtĩ ya kũrora werũ watho wa kĩgĩna wa kaunti ya Nairobi ũrĩa wongereire magoti ma wendia wa njohi na gĩcunjĩ kĩa 30%. Thutha wa mateta megiĩ kuongererwo kwa magoti rĩa ene irabu kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩu no mahumũke thutha wa gavana Johnson Sakaja kũigua kĩrĩro kĩao. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na ene irabu, Sakaja nĩanĩrĩire kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩrĩa ĩkũrora werũ watho wa kĩgĩna, na thutha ũcio mendekithia ma kamĩtĩ ĩno matwarwo mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi nĩguo mogarũrũku maya makinyanĩrio watho-inĩ ũyũ. The governor have already said 100,000 for everyone is too punitive. So I've already said that. Sawa. So we're starting from that position. We can't have it at that level.
You can bring it down maybe to 75, then start from watu wa 15 ama watu wa 20, 30 hivyo. Find a way that makes sense. Sisi ndio ambao tulikuwa tumesema kwamba tunaenda kotini kwa sababu ya charges ambazo zilikuwa zimekuja. Na leo gavana kwa wisdom yake alituita na akatuambia kwamba tukae chini tuzungumze. Timu ito twaheo thiku mugwanja getha tuikare thi tuke na marihi maria andu aitu matekuigwa mahinyirikite ona hanini. Watho wa kigina wambatirite igoti ria marua ma ene irabu kuma ciringi 50,000 nginyagia ciringi 100,000, undu uria onjoria moigite ni ugucungireria biacara nyingi kuhingwo. Kira utumete tuke tondu nituronete Finance Act ira rasainitwo ni governor ya kuga ati kirabu kirarehaga 30,000 gicoka kuriha 100,000. Kirabu kirareha 50,000 gicoka kuriha 150,000. No need to charge multiple things. If it's a bar and restaurant, don't say I'm charging you then a bar plus a restaurant. It doesn't make sense. Mateta mangĩ nĩ namba ya marũa ma kũruta wĩra ĩrĩa ĩrũgamĩire 29 na kũritũhia mĩrĩhĩre na ũhoti wa onjoria kũrĩha. Mũnini wa gavana Njoroge Mũciri akiuga nĩ gĩcunjĩ kĩnini kĩa irabu 13,000 gĩkoretwo gĩkĩrĩha marũa maya. I'm seeing we have a problem. A lot of what you've read, Frank, that national government is charging is on county functions. When you talk about water, when you talk about waste management, when you talk about pollution, those are county functions. And so I will escalate that discussion at the COG. We've been licensing only 6,000, 7,000 outlets, and we counted them the other day. Actually, we have the data. We collected the data. We have over 13,000 outlets. So, can you help us collect fees from the difference? Nĩguo kũhũthia magoti maya gavana oigĩte onjoria marĩrĩhaga kũringana na ũnenekano nini wa kĩrabu. If you describe your business as this kind of business, it asks you the size, this is the type of business you do, you go to the next page, it will tell you this is the kind of fire exposure, this is the kind of whatnot. At the end of the day, takwambia yako ni pesa hii, unalipa, unapewa license moja. Onjoria ningĩ nĩ makaĩte nĩ kũnyarirwo nĩ maabitha a borithi gavana Sakaja akĩmahe kĩĩranĩro gĩa kũmateithĩrĩria. Tuonete gathĩna kangĩ kararĩho ga borithi gũthondeka atĩ biacara ici citũ nĩ kuo marĩgĩraga gĩa kũrĩa. Ũkaigua Jumatatũ nĩ kũrathiĩ kũrĩga cikioyaga igana no kĩrabu, wa kerĩ makoya 200, wa gatatũ nĩ Ladies Night makoya 3, Friday makoya 5. Kaundu kau nĩ gwatuĩka mũcemanio tũraikara naguo thikũ 7. Mũnene wa thirikari ya Nairobi nĩ ũkorwo mũcemanio ũcio nĩgetha oke mathĩna macio tũgerie gũstimulate. Ngeribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Nĩ thaa 3:31 tũikĩrie nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa mũtamburuko wa mohoro.